Mwandiki munene wa kiama kia UDA Veronica Maina amukiritwo na gikeno na nduhio ni amemba a kiama giki hamwe na aria marerigirira kwiyandikithia nakio magikungwira kuhingurwo kwa wabici njeru mwena wa Olkalau kaunti ya Nyandarua. Wabici ici kuringana na arugamiriri a kiama giki ni ikuhe mweke kuri andu matiganite aria marenda tikiti wa kiama giki na no meguthie na mbere na gutambia motungata ma kiama giki hakuhi na andu aria marenda kurugama na UDA. The office is now open. Ukai aria muteregistrate ukai mwe register na tuthie na mbere na kwiregister. Tugucoka tuhingure wabici cia constituency citu ciothe ithano ni igukorwo na wabici. Tucoke tuhingure wabici cia wadi ciothe 25 ni igukorwo na wabici nigetha members aria mangikorwo na kaundu mangienda kigie kiama marithiaga wabici icio makoria. Arugamiriri a kiama giki manyitanire kuhunjia ndumiriri ya kuria ikari meyandikithie taikia kura niguo matikanahingiririo itwa-ini ria bata ria guthura atongoria ao. Turakora ringi kituo ka BVR kamwe ka registrate mundu umwe tukona resources icio nitakura irora tondu IBC ni rehete mundu hau igacoke kamuriha mushara ikamumbira BVRs no gutiri andu maraumira ku register. Please andu aitu nindiramuria na gitio umira i register ikura yanyu niyo haki yanyu. Akorwo ni urenda gugathura mundu mwega oya kura nigetha ukahota kumuikiria giti-ini akurutire wira na njira iria yagiriire. Hindi no niyo tukuthura andu aria mena uigiririki, andu aria megututongoria na uma na kinyi. Tuguthiururuka kaunti yothe kuma Kinangofu nginya Ndaragwa othe constituencies tukiraga andu meyandikithie taikia kura nigetha makahota gwikia kura 2022. No na kuri uguo komishoni ya ithurano na mihaka ni orotetwo ikirikana ni irekira mihinga kuri andu aria marabatara gucenjia ceceni cia wikia wa kura kumana na itumi ngurani. Tondu gwitia andu marua ma cibu ati nigetha mundu enda kuhama kuma kituo fulani akahura kura yake kituo kingi atige gutindagitio marua ma cibu tondu marua ma cibu aragitio maki na matibatarikanite kuringana na gisheria. Uhoro ucio maretia na gwitia andu power bill kai thiku ici power tagikiragwo token ona gutikoragwo na bills. Kiama kia UDA githiete na mbere na gutitirithia wamurani ndugakorwo na kimenyano uge wa muingi niguo gatuithania no ukaheo tigiti wa kiama giki na nitui kinya nomination to ni iroka cia kiama tondu gutire mundu ukahenengerio certificate uguo erwo ati ino niwe urarugama guku ni kiama kina waragania. Tutikwenda kuona toria tuonire 2017 andu makiheo ati tondu kiama ni popular andu makaheo kana makagura certificate. Handu-ini ha Inooro TV njitagwo Gathoni Wanjihia.